arĩmi nĩ macokereirie mĩgũnda-inĩ yao kũhanda marĩ na mwĩhoko mbura ya kĩmera nĩ gũthandana na kũmahe magetha, gũkũ arĩmi magĩtetio nĩ wagi wa mbegũ nginyanĩru na thogora wacio ũndũ ũmwe na bataraitha. Ihoya rĩakwa kwĩ thirikari korwo no ĩhote gũtũrehera bataraitha ĩyo ya raithi, mbembe ĩyo ya raithi, nĩgetha mũrĩmi akĩhote kwĩyũkĩrĩria. Nĩndĩragĩkena tondũ mbura nĩ yurĩte na gũtheca mbembe, na nĩndĩrakena no nĩgũthiĩ na mbere. Na ihoya rĩakwa nĩ tũkorwo tũhetwo mbegũ ya gũtũkũrĩria na mbura ya gũtũkũrĩria irio. Ona gũtuĩka arĩmi aingĩ nĩ mayandĩkithirie mũbango-inĩ wa kwenderio bataraitha ya raithi ĩrĩa ĩranĩirwo nĩ thirikari nene, ndĩrĩ ĩramakinyĩra, ũndũ ũmwe magĩtetio nĩ kwaga mbegũ nginyanĩru ta iria mathomithĩtio cia gũkũra na ihenya, rĩu makĩũria thirikari kũheana mbegũ icio. Tũngĩhoya thirikari ĩtũhe bataraitha ya raithi kwa ihinda rĩrĩ mbura yanjĩtie kuura. Rĩtana rĩakwa gwĩ thirikari nĩ ĩrore arĩmi anini tondũ nĩ marĩ na mathĩna ma mbegũ, o hamwe na bataraitha ĩyo tondũ ndĩrĩ ĩrakinya gũkũ gwitũ mwena wa Ndeiya Limuru. Mbembe ciĩna goro, ona bataraitha ĩna goro tondũ ĩrauma ciringi 140 kilo. Mbembe irauma 460. Tũgũithagũithĩrie mbembe na tũhe bataraitha ĩrĩa yatwĩrĩire tondũ gũkũ ndĩrĩ yakinya. Oho marenda mbegũ iria marenderio nduka-inĩ gũthũrimwo, kuona marekwo ti nginyanĩru, ũndũ ũrĩa ũratũma hamwe na thogora wa igũrũ ũrĩa marenderio, maracoka makũmbĩ-inĩ kũhanda mbegũ cia tene marĩ na mwĩrĩgĩrĩro wa kĩrĩro kĩao kũiguo. Tũrathĩna mũno hĩndĩ ya kũhanda tondũ twereirwo bataraitha na ndĩrĩ yakinyĩra gũkũ matũra, ona gũtirĩ kũndũ tũiguĩte irendio gũkũ tondũ tene nĩ tũkĩmĩgĩraga rĩngĩ ona Thika, na tarĩu twerĩtwo gũka Kĩkũyũ na gũtirĩ, nĩ ndĩrarĩtie na ngirigaca. Rĩu ngakĩũria na mbura nĩyo ira, na nĩguo tũikarĩte ihinda inene twetereire mbura. Tioneka thogora wĩ igũrũ mũno tondũ tarĩu ta bataraitha tũramĩgũra na 6,500, okorwo nĩ ta mbembe ciroka 5,000 cia kũhanda. Mbura nĩ ĩroirire, mbembe gũtirĩ kũndũ ironeka cia kũhanda, bataraitha gũtirĩ handũ ũngĩgĩra, matuka marĩa mothe tũgĩraga gũtirĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũtũgiĩte mũno, tũtiramenya nĩ atĩa tũgwĩka. Kũringana na ataaramu a maũndũ ma rĩera, mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo kuura ndĩgũkinyanĩria ikĩro cia ĩrĩa yuraga ya kĩmera, arĩmi magĩtarwo kũhanda irio iria igũkũra na ihenya na iria igwĩtiria rĩera rĩa o gĩcigo. Thirikari ĩtũrehere mbembe hakuhĩ, okorwo nĩ Limuru ndĩri nĩ tũgĩraga gũtirĩ, okorwo nĩ gũkũ gwa Cibũ nĩ twĩyandĩkithirie arĩmi a gũkũ Kerwa, no nakuo gũtikĩrĩ riboti twĩnayo ona ĩrĩkũ. Koguo tũngĩenda thirikari ĩtũrehere bataraitha na ĩtũrehere mbembe hakuhĩ, nĩgetha tũkĩhote kũhanda, mbura ĩtige gũkĩnyuo nĩ mũgũnda tũhũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndeiya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.